Hello guys, karibuni sana gukoni gwa Gikeno TV. Maremara kihanikane ate Madam Mwihaki Hinga uria ni muhyohia wa cai nenda-ini cia ukinyaniria niarekereirie ndumiriri iria tigete andu na kimako na kurigwa riu marenyuaga gatubia nako. Ndumiriri ya Madam Mwihaki Hinga oigite ate is the end of her gukorwo akihe andu cai nenda-ini cia ukinyaniria na akiuga ati gitumi kinene giake gukorwo age spotlight maundu maria makoretwo makihanika muno thiini wa gospel industry, kuona ananika aini aingi muno makiria aria akorirwo akimahat ngoro-ini ciao, na akiuga ati onake ni akoretwo akigerera maundu matiganite na maundu maritu amu wira ucio ndukoretwo uri muhuthu, na riu akiuga riri nirio ihinda riega riake gukorwo agitigana na maundu macio na akorwo aki-explore maundu-ini mangi. Nguririkania hanini thiku nini hetoku thutha wa ndwari ya Mutara gukorwo igicokera na kuria karangwa muraya korwo agitwara Dennis Mutara thibitari, Madam Mwihaki Hinga ota mutugo ni acokire thiini wa page yake na akianjia kuhe andu cai, akiuga Dennis Mutara akoretwo thiini wa gikundi kia Gwatadae kuria akuruhanirie muini Muigai wa Njoroge, akiuga ni akorirwo akiingiria Mutara thiini wa gikundi kiu kuria onake Muigai wa Njoroge eriga kurekereria ndumiriri na gukorwo akiyeherania na maundu macio, akiuga ye ona ndakoretwo agicera na Dennis Mutara matiari urata na ugo wake no wa gutunga nyimbo na uge uria akihetwo ni Ngai. Koguo uria Matha akoretwo agitariria arumiriri yake ni ndeto cia maheni na muhuhu. Riu maundu maya ni matumurire ndumiriri citiganite, andu magioka kwa wingi thiini wa nenda cia ukinyaniria, undu uria watumire ngina Madam Mwihaki Hinga ukorwo akiandika statement thiini wa page yake Madam Mwihaki Hinga official, na gukorwo akiuga ati uhoro uyo akorirwo akiuruta thiini wa ka video gakoretwo gagitrendi na njira nene rurenda-ini rwa TikTok, ka video ka Evangelist Lucy wa Ngũnjiri akianirira ati Muigai akoretwo thiini wa gikundi kia Gwatadae. Ka video gaka onako Muigai no akorirwo akiaririria. Thutha ucio Madam Mwihaki Hinga ni andikire marua manene muno kuri Reverend Lucy wa Ngũnjiri wa PBB Ministries Gara, akimwira ati okorwo ndari na uma wa undu uria akorirwo akianirira king'ang'a-ini oke utheri-ini na gukorwo akihoya muhera mundu gwitwo Muigai wa Njoroge, ni undu ukoretwo gitrendi na njira nene, andu makirigithio ni uhoro uyu kana gikundi giki kia Gwatadae no muhuhu kana ni gikoretwo kuona Evangelist Lucy wa Ngũnjiri niki giatumire akorwo akianirira maundu maya. Undu uyu kana thiini wa marua maya ni mo andu mokire thiini wa comment section makianjia kuga ati Madam Mwihaki Hinga ni ambiriria kuingiria guoya. Ririkana na hau kabere ni akoretwo akianika andu aingi muno makiria, no ndakoragwo na guoya amu amanikaga na kwanika ndeto ciao cararuku, no thiini wa ndumiriri ino kana kiundu giki gikoretwo gigitrendi andu makorwo makiuga ni ambitie kuingiria guoya. Riu umuthi niguo akirekereirie ndumiriri ino iria irauga ati ni muthia wake gukorwo akihe andu cai thiini wa nenda cia ukinyaniria, na riu andu magakirigwo marirutaga cai uyu ku, na andu angi makorwo makiuga ati ni agurite guoya ni tondu wa maundu maria eriga kurekereria megimainie na gikundi kia Gwatadae. Nguririkania iyo noyo mihuhu iria ikoretwo igitrendi na njira nene nenda-ini cia ukinyaniria, ati woni wakwa maundu maya ni maria makoretwo in the public domain thiini wa page ya Madam Mwihaki Hinga na aini magitiganite. Njariria ha comment section ujire woni waku ni uriko. Tucemanie ma next video. Ni ritwa riakwa njitagwo Triple M Favored. Bye bye.